Mũrũgamĩrĩri munene wa kambuni ya kũheana ũtungata wa maĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Ephantus Maina nĩareganĩte na riboti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩkana aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩno nĩmagomeire wĩra. Maina augĩte gĩtũmi kĩnene kĩa aruti a wĩra gũkorwo magĩbanga njama ya kũgomera wĩra nĩ thutha wa andũ amwe kũingĩrĩra mũtaratara wa gũcenjania kwa aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩno. Operations cia wĩra no irathiĩ na mbere cinyitĩrĩirwo nĩ aruti a wĩra wega, no nĩtũramenya hena issues cirahiswo nĩ staffs. Gũkĩrĩ ũguo mũrũgamĩrĩri ũyũ nĩorĩtie aruti a wĩra ya kũhe wabici yake ihinda nĩguo gũtabania gĩikaro na atongoria angĩ kambuni-inĩ ĩno nĩguo kuona ũrĩa makayana mendekithia mao mekũrũmbũiyo. Tũrageria ta management kũrora maũndũ macio mothe marĩa marahiswo nĩ staff nĩguo tũhote kuma address me hamwe nĩguo tũresolve maũndũ macio mothe nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra torĩa kwagĩrĩire. Ũhoro ũyũ ũkĩte thikũ nini thutha ũhoro kumbũka aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩno nĩmagomeire wĩra magĩtetia mũtaratara wa gũthamio kwa aruti a wĩra honge-inĩ ngũrani ũndũ ũmwe na mĩtabarĩre ya maũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.